Marĩ wabici-inĩ cia kanjo ya magavana thutha wa kwamũkĩra mathabuni na indo ingĩ iria cigũteithia aikari matũũra-inĩ kwĩgita mũrimũ wa COVID-19, magavana maugĩte magũtigĩrĩra aikari matinahinyĩrĩrio makĩria nĩ mũrimũ ũyũ. Gavana wa Nyandarua Francis Kimemia agĩkĩra mũkonde ndũmĩrĩri ya minista wa ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ atĩ mũrimũ ũyũ waya gũkorwo rĩu nĩ ũkinyĩte ha gũtamba matũũra-inĩ, nĩorĩtie a Kenya gũthingata mũkana wa gũikara mũciĩ rĩrĩa kwagĩrĩire nĩguo kwĩgitĩra na kũgitĩra arĩa angĩ. Koguo nĩ kwĩngĩra kũrio nacio makoretwo makĩnyua njohi mehingĩrĩte mbaĩ-inĩ ona andũ aingĩ hĩndĩ ĩngĩ ona mũndũ atangĩthiĩ kwĩhingira mocari atũikare kũu mocari-inĩ wĩhingĩrĩte thĩinĩ wa mbaa ũhana mũndũ wĩhingĩrĩte mocari-inĩ etereire gũcoka thĩinĩ gwake mũciĩ arwarie mutumia wake arwarie ciana ciake arwarie neighbor arwarie itũra igima. Gĩikaro-inĩ gĩkĩ magavana nĩ morĩtie thirikari nene kũmaigĩra keheri-inĩ kĩgĩna kĩrĩa kĩngĩhũthĩka igũrũ wa kĩgĩna kĩrĩa kĩrĩho kĩa nyongerera kũngĩkinya handũ aikari manyihĩrwo nĩ irio marĩ mĩciĩ-inĩ yao. Kinya IDP ikĩme thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua arĩa maruta wĩra matown mathia aruta wĩra magana merĩ akainuka akarĩa andũ matarĩ mawĩra matarĩ mĩgũnda andũ a colonial villages twĩna 35 twĩna IDP camps ira ciokire andũ a masetũrwo kũu matemata gũkĩra andũ acio no makorwo makĩenda kũheo irio. Oho nĩ matuanĩire kũrenga magoti marĩa marĩhagio ngari cia gũkua mĩrigo cikiuma kaunti ĩmwe nginya ĩrĩa ĩngĩ, makiuga mũtaratara nĩ ũrabacĩrĩrwo wa ũrĩa ngari ici cirĩgataga igoti o rita rĩmwe tu. Nĩ tũmahĩtũkĩtie kana roima Kakamega igere harĩa flyover thĩinĩ wa Nyandarua kaunti akorwo nĩ rĩhĩte cess thĩinĩ wa kaunti ĩmwe tũtirĩtia cess maita merĩ nĩguo tũiguanĩire tũithuothe ta thirikari ya Kenya. Ihinda-inĩ rĩrĩ kaunti ciothe cirĩ mĩhang'o-inĩ ya kũharĩrĩria cikaro cia keheri-inĩ nĩguo kũiga arĩa manyitwo na COVID-19 na arĩa mekwo gũkorwo mahutanĩtie nao, rĩrĩ bũrũri ũrĩ ikinya rĩmwe mbere rĩa gũkorwo na macini cia kĩrĩu cia gũthima mũrimũ ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Karo, Kenyugo Mwaũra.